Mwathani agocwo ngithirire raini uguo wega ni ruwa kwiriirwo ithui aya ngitwe sawa oya guoko uguo na ningitagwo Githae kana Mpendwa kana Musa ni inyua Saliti aria mareganite no horo wakwa riu kirima giothe riu ningi kimwena wakwa na ndambite kumwira atiri ni ndamunengera uria mungenda gwikana kio mwike muregia nakio muraremwo muraguza mlima riu ningi kiraharuruka giothe riu ni hindi munengerete reke ingeri uria ngukiambatia ringi na ni gikwiyoya andu a Ngai no gikwiiga na njoke ndikimwire undu umwe reke ituhoere bururi na turugame na ithui ene tutikahurwo twihure tondu rimwe tuhuragwo na ithui tukehura tukanyararwo na ithui tukanyararana na ndakena muno ni tondu woria Karangu andu aya moka ira niturambite kumaka na kajimu hanini na kajira ndwarie ngurubu-ini na ndiraria na ndirona andu riu moka na kuragi urugari ututware nginya Thursday tukeonania kuria gwitu Gatundu turugamite na ruwa ni twambanirie nake tene na hindi iyo ruwa ni aheaga fea muno tondu ni akoragwo na mbia na nindi akoragwo kindu na ni Ngai akiambiriria kunyambararia na ruwa kinyonia guthia kirabu na rimwe tugithii nake kirabu na guku Ramada na Jose hindi iyo riu ni hindi erutaga kuina na kiria gatumire njoke njurire ruwa tondu tuinite ngimubaki ni hari mucii twe tagirira guthie angiakaona andu matirina wega akimera ngui ici ndiona he u ni eguthukiria githomo na ni nguingatwo giathi kuma riu hindi iyo nyona ruwa akuhiriria maikorofoni na ni ngehehera tondu ona nugu no aneta na turi onake na guku ikwari kumweya tuthiite kawira kaiguite nake tuinite ningi akiuga mwinogu na hindi iyo riu ni nie ndironeka nawe ndegucamba ndamurira kuma hindi iyo nyenda tugacemania mikawa Ngai akurathime na gwike wega ni njikiti indo ciakwa ngurubu-ini reke ndiikiririe na 2,000. Wow, thank you so much. Ngai amurathime mulima wote Huyo akutunyenya. Mulima wote umeguzwa. Okay. Tukania mlima na ndani. Haya, mulima wote umeguzwa ndani. Wengine wetu ni wasaliti. Asante. Eko mheshimiwa wa Subukia. Sawa. Dikiriria yarata akwa angikorwo wi hauma na ndurutite mucumari waku rugama na iguru hari uri kaindi ndiramwihoya na gitio ikorwo wi hau mutungatiri murata wakwa uka mutungatiri uka Reverend Miroge Edition kababa angikorwo wi hauma na bio na ndirona hari andu ndirageria kwira ukirai na iguru makarega nikio ndikwenda kuhuthira gacira kau angikorwo uma uke uka Geithania ndagike munege thonagera mutungatiri Mwathani agocwo. Amen. Jesu ni muriithi. Karangu ni mufundithitio wega. Thank you so much. Ni njitagwo DJ Sesmo Graphics ni thondeka poster cia nyua mwainyi matiri manyona igoro njiga noguo Gathemba ni murata wakwa ni anjui njitagwo DJ Sesmo Graphics ni thondeka poster ni thondekira poster kau ka maikirwa ka rucini na ni thondeka cigana ona ciake no I think ona kenda kinjui njugire muthi njuke niguo ndimunyitire in one way or the other. Thank you so much. Rathimo-ini Ngai. Wow.
Asante. Shikana. Okay, asante. Asante. Toma haria. Onde tumite. Thank you. Itekiria inde mugeithia muriega. Githikai ona ko muri atarani mwathani witu akumio. Ona korwo no mukeinaga kana ndukeinaga ithuothe. Kuga Ngai witu agocwo ni kindu kia bata muno. Tondu maandiko maugaga ni Ngai ukuhea kahinda ga kumeria mata. Uguo kuga amen ni kwagirire muno. Na ndona mwakena muno hindi ya mundu wa Tanzania aria. Uguo ni wega tukagocaga Ngai. Marito makwa njitagwo Reverend Mirugi na Rowa ni murata wakwa. Na ni Rowa ndigutinda ngikwira ati Ngai nyauka gukurora. Riu wi mugima ucaria Ngai. Uguo niguo ni njira mundu. Riu niwe gucaria Ngai. Tondu wi mundu munene riu. Na Ngai witu ahurukie baba witu horo. Na Ngai witu amurathime niguikiria Rowa 3,000 na no ngamuikiria kindu kiingi. Asante. Thank you so much. Finally, Charity. Oh, Mwathani agocwo tago Charity wa Rwenu kana celeb nie Rowa ndikuyu kwina mucemanio no thikiririe ka video ka muthoni wa Kirumba ndaigua handu akwiririe ati ukihecwo no gitio ndarigo kai ukutite kina gubangura wira no ndakeigua hindi ria kigwetire ni ngimenyire uhoro uyu koguo muthoni ni thengio ni tondu wa gwitanira mucemanio uyu ndutaga wira gwa CWC na no nie mwene wa kambuni iyo CWC TV na uguo ndiratangatha haha ni nie ndimiakitie na no nie ndimihoretie koguo no nie ndina rutha wa guthie kumiakia nigetha mwendere na kumithikiriria. Thank you very much. Tirago Charity wa Rwenu aka celeb 1000. Anguka nao 20. Shiriki ngiri imwe. Ngai arokorathima muno Charity. Asante sana Lincoln. Uyu kametha kare kaharia thutha ma uyu please. Rowa. Rugama na iguru baba. Ndenda wiri andu aria maranyua manyue makirite. Oni arataku. Thank you. Ngai nĩ mwega Ende ciothe. na hĩndĩ ciothe. Niĩ njĩtagwo Lincoln Kariuki wa Mwaniki na ona niĩ njaragĩrĩria kĩrĩma harĩa ndona mweke o mahinda o mothe na twĩna ka history kanini na Rowa ũndũ mwaka ta wa 2000 mwanake wa mũhũragĩra ndarama wetagwo Kamau imwe ndio kana kurakara arakarire agitiga ndarama cie stage na ndahetũkĩire o kũu ũguo ndoĩ nĩ ndĩkothi ngĩthiĩ stage na ngĩikarĩra ndarama rim club kuma hau ngĩona wĩra mĩaka 5 uguo twĩna history ĩyo na twainangire we ndĩ drama wake gũtirĩ mũndũ arĩ history nĩ pole sana akwa niĩ mwene nĩ kwenda kũruta birambi ciakwa gĩa na kũũmĩrĩria nĩ tondũ gũtigwo ti raithi ona mũndũ nĩ abiraga rĩngĩ ta rĩu tũrĩ aingĩ no age kũigua biũ no ũhoro ũyũ kĩrĩkĩrĩro kĩaguo mũndũ nĩ acokaga agecokia ngoro na thutha history ya harĩa mũtwaranĩte na mũthee ona ihinda rĩu hagakorwo hatarĩ mũndũ ona ũrĩkũ ũngĩkũũmĩrĩria kana ũngĩkwĩra tũgwĩka ũũ kana tũgwĩka ũna no Ngai ũrĩkorwo hamwe nawe ũguo gĩa na kũũmĩrĩria Bwana Karangu. Thank you. Ndaheana 2,000. Asante sana Lincoln, tumuhurire rũhĩ rwega. Thank you so much. Karibu sana mrata witu, mrata wa aini, mũndũ wa kĩrathimo mũno ũtarĩ watũrekia, Mheshimiwa Moses Kuria. Tumuhurire rũhĩ rwega. Mutha witu haha. Asante sana. Nake etagwo Thia. Ndamugeithia mũrĩega.